Thengi muno tuwacokere yetwa thina mbere gutereruka na twina kama u Dr. Rav tukari horo wa mishi muno makiria kiria andu mendaga kuigua niguo mishi ikorwo igiikara na njira njega na tokorwo twakiigua ti arume ni aguthii kuriha nyumba kuria aiguaga akirwo ciugo njega kana rere ciana cie ni agutigire ciaku kana ciake muciarite nake hau akwire wiinge ni cianyariri kamau rĩu rĩ ko mundu rume ni aguithii ri hekiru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 k
mochi mutumia no abito no maudu maiki no ka get me to ni meyo magiriria muno maudu ini maya ri abere arume ni o mahana gata marenda kumio ni tundu jigu atumia makiwa ati tigani ciana ici ciakwa igiathire tene ii na no metura maguga ni meguthie ii aga ndakenjerwo bwi ku no kaingire ni maikaraga na makeyumiriria arumite ni o manyitagwo ni tundu tu tunini makona mundu uramwenda na hau akauga ni endetwo muno na gutire mundu utendetwo akauga ati ni ndendwo no atumia na ori no makiendagwo no kaingi kuwira na ku ati guthie maundu ine na ku nanja matikoragwo meraithi no mutumia no ume ati dagi monake no ume niko isi kwaja aria maruta maira na Nairobi uria tuga guthie nanja 50-50% no aria aishagi ni acio ni ege tondu maundu maiki ni mawira maingi ma muci ma ngombe na kikugo ni arono hau no aria turuta wira na guku athi kundu aratungana na andu aingi kuguo no athie o uria ngieta na no ume nginyo na muci no arume niyo meraithi guthie no kaingi arume guthie ri ona guthie gukoma na kuu nja ri arume kaingi mathiaga na mwiri ani guthie na mundu nginya toiri twa mathiaga na mwiri matithiaga na ngoro na watumia ri matua guthie muthuri ucio ni ekwiarithia mathiaga mathiete tondu mathiaga na ngoro yothe na mwiri no arume mathiaga na na mwiri peke yake ona ndia kwa mundu akumenya muthenya umwe ni eguthie na ndamuwi na ciokira ko ndamenya nginya ri ona ndamenya ona ndakumuria kana urifika macio matiri aingi no nake ngoro yathie ithie gathie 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 fi ugu nguturoga kuri ha nyumba no kugwa tumia ri maikara mai ni process ine ne hari mutumia aiga kinya ati ni aura thuo ni undu muraihu ti ta mundurume mundurume ni horo ana ihenya ona ri tuhonokete muno na ri atuika kanitha mwathani agocwo mwathani agocwo ni raithi muno acoka kau ati ni aguthie musama ona koro iguru gukoyo tumaundu tatu ko twiragirwo macio nigetha twathigwo arume iki tungithie tungiga tungitura kanitha tungirea ndukuthuri othe tungitura ku turi othe koguo mutumia onake no ume no riu ni kaingi ni meyumagiriria kidogo ona ri athomu ni mari bata wa mucii na ni kuona ni o makuaga eo makuaga mwana na magaikaria nundu wa kunacha family me bata na future na guthi na mbere ya ruri no rogoro mundu mena wathia kare rioke no atumia ni meyo magiria nundu especially wa ciana magathi na mbere na design yesio the sieke tu nundu wa ki kono nginyo tureka muno muno nundu wa ciana ici tigateseke ona di ki traditional kinya kiriu ciana ici ni ciaroragwo muno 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 tondu ngirona dini iria iria sinyitete muno maundu nginya ma family na ma kiko iria cia tene kwanza maundu macio manyitagiguo ni undu wa ciana ku mutumia aguthie muno ni kurora welfare ya ciana na future ya ciana tondu ni hinya mutumia atigie ciana ciake athia karere ciongi ni hinya muno ni hinya ni gukoragwo culture imwe ona Kenya matiganagia agathi kuika kungi agaciari ngina ku no riu ti muno ti muno no ona uno kuri culture si hano gu ekon mwagire mwana nake aona mundu ngi ona doctor abu athi atiga mwana ucio no ti kawaita kai hau ndona kiria no no wega ini biru leto ni ajoya kira kya makeniriri ati augaru mathia na mwiri atumia mathia na ngoro hi yendo cio magira mucio marieri no more no kaingi matiura umuno utigagwo umuno utigagwo no ni kuri ta riu ria mbere guthia atiriri muturumeri ria ri na hinya muikiri na ina tufesari athiri agithia githia githie agaciara tubaba tatwa kwa tuingi na kuguwe agikihuri itura
aihuriete ura daririkanaga hinya ni ugathi ni ugathira kana mutumio uyu ri agiuka kurithia tarani twakimwe atiriri agitwira ndeto cia mutu akimwe atiriri maundu mana ni megukura tiga gukua wikenie wiende anje kuyenda ri haya agatigana mundu ucio urathi anje kuyenda ugu kona haya asije gucenjia ugukora nake angi makuaga kaundu kau na uru nake akanjia guthi kuri arathi ii maritukana kuhwai ii onake ukianyuite kana ume kuri uma ii na ndeto igathuka muno tondu ciana uria ngodaga hau ciana nicio cikoragwo na murigo uria munene tondu githe ndathi gwikenia no ngi uma gwikenia mucio ucio kahana ta wathuka koguo breakages ni kionaga u amenya ni na ni arume nao ni mahiukagirwo muno atumia ni mari kaundu kau wethie tu na okaga tuhe uhoro no mundurume angiigua ni athiite ni oyabanga niki gitumaga by the way niki gitumaga wiru arume ko igurukira atumia kana uthia ha ni athiaga ati andu he chances ya guciara mwana na he chances ya kurera mwana miaka 18 wa mundu ungi onaga viu woete muyiritu kana mutumia wina mwana uramenya no ruku gitukani kuraciarirwo ngikou chances ya kuhuthira resources sisi ya kunyiki uthukumite na thigino uguo urere mwana wa mundu ki miaka 18 ya gathi college na themenyere na thina kucha ni hakona hatari nene muno koguo mundu rume ni kiona ndenda kaundu kau ni we chances ya guthie naja no guke kana koguo psychologically we are wired ni kiona nginya muruthi waba kuraga ciana ukamba kuraga nigetha ugie na ruririro ni rwayo rwayo ii ni tondu ndire ndatirithie kuhita nyama ukarehera ciana ziru tari rwayo tajira tiri hau hau ta ciana ni ugwati uriku munene muno umana na andu magitigana kikwini ugwati roko munene uguo rigwa tukiuga welfare ya ciana icio nicio hau ciana ciumagia muno no ria mbere ria andu matigana uguo ri andu ni meiraga ati arumeri makoo makiira atiriri magakorwo na thina magakorwo magiikara wega muno matigana na mutumia wao no wakora actually yako happenaga arume makona thina mwingi muno tondu mwangi woka kuja na watigania mutumia guthikiria hanini no korwo ni professional ngurie ni ki urare mwe mutumia koko hana ati na ithe no ndo mari magone ni meshi kana ginya tumeri mari magone ni mari magone kuri mutumia to bito wa muci wa gwika ati muci ngwe mutumia utangi hota gufarira muci uikarira ngwe nguikara okoro ni besa atigirwo ni matumbi araria hindi yo ringi wi murimo we no matumbi aragutha ndarahota kurora mbeca no ingiigua haha no iciarane nengi kuri matahota kurora na amwe ni murerere wao uria marerirwo ringi arerirwo mirerere ya kuria kianda turi ciana nini ni tegemeaga muno na kwanja maundu ma mikitu ng'ang'anaga nao nio tumeraga guku twi cukuru ati maundu maingi maria urang'ang'ana namo ma kihiko gia giaku maumire kuria muri anini 90% ya mathina maria tung'ang'anaga namo urang'ang'ana na mundu wakorire kwao gutari mundu rume gutiari fafa kwari mutumia ringi wa single mother riu wagirwo ni kumenya atiriri mutumia uyu ndahikirie ri ndonire fafa thiini wa mucio uriku uguo gamuhonia ati we a father figure gitio ati akuhe ucio rumwe ni ukoo wi kaundu karitu no abudithirie riu mundu urokire ni mundu wina ki ni mundu rume na riagirwo ni kuheo itio ici na ici kuri andu matai mona rume monaga arimu na andu aria ki figure authorities figure no riu ino ya mucio ndamione ndamionete so ni kuri atumia nao maremagwo ni kurora mucio fiu na kuri ega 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 uno go tukibera atiriri o kuria wathire ri o hari uri tha ici na maiti maya marekika ri no mahote kuru no hote guikara mucio cio tiga kuga na kwi hindi tukiuga atiriri thie haha ni hakirire tondu ndugukiuragwo ku ni getho thondeke ri no ukiuragwo ku mucio cio ukiuga guikara na rume ndoni ngi ahuritwo muno social media ahuritwo agita yo bia muno ni yagi kombe ni ndauga atiri mundu mucio ndai na hinya ni arume matige kunywa muno ona tiga ngita batige na irajohi kuru ni mutumi irahuragwo guo ri bara yo ni girarariruo guo agirahuritwo cio mundu rume riu hau niho boy child no yoke kagarurukana hau niho muthako cio no garurukana atumia ungihura mutumia waku barabara ni ukuhurwo no nake angikuhura ndungihura ndangihurwo ni ndo ake tondu atumia ri andika ni bible ugite uguo ati the are weaker vessels riu ni wona mundu rume ekuringa ni kana riu ona riu murumire cio mundu rume cio ari milioni ona riu Mutumia se mudrume amwe murumiri oje ore mudrume sha rumiri ore ora to ari mudwe ndo na kare mudrume moiza kara ko magia usi mu ni yake geragia mudrume no ta ari na hinya no ado ya meroli ni ma amenya atiri mudu urange muringa gudi ya cuma no ko ni mudrume urari iguru mudrume ni kuringa mudu arute igego no mutumia ndangiringa mudu arute igego
nehinya marutaga eh no tiraithi no arigire maitakatha maingi eh nikiwe gwa uri ogite ni wikabeso si no utika gitiko gikigo kiega ni nyora athe kaundu kama tondu we ndungiuririo we no yogi muhura ona haro ya mwiri fiu kwaja ronire uri tugire muyitu ria andu manyitirwo no boy cha undi ngi na huru na cuma fiu ndio ririo eh no ronge ni gari rutithetio tu ona no kurumwerirwo toka kuguo society ona haria turakiuga ni hinyiririe boy child kwimwenerora girl child na kaundu gatha na nogu makigiro ni kurorwo tondu ona rehe fuje mutumia ro anakanua ona ngeroririe ucio ri arwa anakanua bara ya mutumia ni ka ndungihota ana ndu dicio na iteke mateke mararekagia murisita ni gudia kwati mahinya ndangiruta igeko bara ya mutumia ni ka ndungicongorera na mutumia mucide na kanua no mudrume ni ngudie gukuringa kuruta igeko ndangiruta igeko ndangiruta riu ri mala maito dona ni mathira tamure kigo ya mwisho no na ngura tutigi ni gutigirira made tutina kora matigana kigo yako kya mwisho mwiroreri bitu tugaga kihiko githondekagwo ni andu eri no mbere ni njugaga it doesn't take two to tango tieri ni umwe abothondeke ngoro yaku abowiende abowikenie wahota gwikenia ri mundu umwe na kenyumba ri nyukota kumukenia okoku yunduire kawe munyo itarago kenia ri apa wikenia apa wirore ngoro wega garurira murorere wa maundu macio oro toria ndaugire ucio urahanika thini wa nyumba tiguo wina thina we ni uriora urora na ugafiru mauigwi maku koguo na bako ya thimu ni 0704202064 0704202064 Facebook page Sam Dr. Love. Thank you muno Dr. Rav. Na itanariga ni rori. Ni urakoretwa kigeithio ni mutumia ikoria kokoragwo kokura Nairobi Interfin House. Ni mutumia emwe dikadi mwete mwiretu we. Etagwo Jennifer Jenga araje na tiroragira muno. Na Murusafi gwa mafuku na yigera ni yosia ciana. Etagwo January Discovery na kyarajirite ni gugeithie na ni atiroragira. Na itanariga ni ro hemu kokoragwo kokoria Donho. We had athuri mahurukaga etagwo Sinus. Nake erwo muigai na kinajite ngugaithie icio ni kuriganeire ai thika muno bari kuri andu ngimaji doragira ame masaku metago anyabura ngimetago wed kamau methika na muthiru etago choni andu agwitu my sister wa ngui na joki no kimageithirie nda ngumageithia muno na Mr. Munoku aha tukona ke aha thank you muno ni gutirorera thank you muno mwiroreri hau no tukorwo tugitirira tafarira ino tonene muthenya wa rucio madama kone ho makoro magithirira umwehei wa mwerekera etagwo Jose Valencia dikumuthe arajiriga cyako mutoria ndi mwitaga no akiuga ni pasta retired wa hiki wa mafefeini hauno to atirihira tonere muthenya wa rucio okay ga